public participation ndĩage gwĩkwo cosmetically. No ũrĩa tũrona thaa ici public participation ĩrekwo for the sake of gwĩkwo tondũ wĩ katiba-inĩ na bado Kenya nĩ sainĩte conventions ingĩ nyingĩ cikonie public participation. No hau nĩho thaa ici rĩu twĩ past that stage. No thaa ici mũmbunge na nkĩo ndĩrakenio mũmbunge ta Gathoni Wamuchomba akĩrũa against punitive clauses ciĩ budget ciĩ finance bill-inĩ ĩno to we arauga andũ a gĩthũngũri matindũmĩte hĩtũkie finance bill ũrĩa huana no mũhaka ĩmĩkwo changes. No assuming mangĩmĩhĩtũkia ũguo ĩhuana katiba nĩ ĩhete mũkenya hinya wa kũ-recall member of parliament wake. No ndiũĩ kana tũgũkinya hau na no twende kuona rĩu nĩ aũ mangĩ-recall na bado kuma hau kwĩna rĩu hinya wa gũthiĩ igoti-inĩ. Ĩngĩ kwĩna kũndũ tũngĩona clauses ingĩ nĩ cirangwo against constitutionalism na rĩngĩ gũ-challenge on constitutional grounds. No njĩra icio ingĩ rĩu nĩ iria cia gũ-protest na tuonire ta protest cia finance bill ya last year ũhoro wa housing levy. No icio nĩcio more or less actually